Ĩĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ hwainĩ mwega ũngĩ mwathani atũhe atuonia mathaa ma mĩaraho gũkũ, na nĩ tũracokia ngatho. Ngai nĩ atũiguĩrĩire tha agatũhe mũthenya ũngĩ. Ona kwagĩa na huko iria tũraigua andũ makĩaria marendio-inĩ, materebiceni-inĩ na maũndũ maingĩ mogũrũki. Mwathani nĩ atũriĩrĩte na maitho make marĩ tha, na tũkamũcokeria ngatho tondũ kũheo kamweke kangĩ tũthiĩ tũrũgame mbere ya Ngai kana tũke tũrũgame mbere ya Ngai nĩ gũtugwo tũtugĩtwo nĩ Ngai na ona agatũtĩa tu tondũ nĩ ithe witũ. Bwana asifiwe. Koguo mahinda maya reke tũthiĩ na mbere na kũmũgoca na kũmwene thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhe mahinda maya. Andũ angĩ mararĩ kuo kiumia kĩrathirire na rĩu matirĩ ho. Ithuĩ tũrĩ muoyo, tũtirĩ arwaru. Gĩti kĩama? Nĩ kĩama. Angĩ mararĩ muoyo kiumia gĩkĩ kĩrathirire, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ makuĩte kana makarĩkia wĩra. Ithuĩ nĩkĩ gĩtũmĩte Ngai atũhe mweke ũngĩ? Reke tũmwĩre nĩ thengiũ, tũkĩmũragia atũhe ũgĩ wa gũikara matukũ maya mangĩ matigaire. Mwathani arogocwo. Koguo rekei tũthiĩ na mbere na kũhoya. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa gũtũiguĩra tha, ona gũtũma ũthiũ waku ũthiĩ ũgĩtwaragĩra o mũthenya o mũthenya, ona gũtũma Mwathani tũkinye hau tũkinyĩte nĩ kĩama Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũrĩa ũtũtugĩte na wega waku Ngai. Gũtũhonia, ona gũtũhe thayũ thĩinĩ witũ, ona gũtũhe ũgima mwega wa meciria na wa mwĩrĩ. Nĩ kĩama na twĩna ngatho twĩ mbere yaku Ngai. Ona kũmenyerera andũ aya aku Ngai, ona kũmenyerera bũrũri ũyũ Mwathani, ona atongoria. Tũkĩmenyaga Mwathani nĩ ũkoragwo Mwathani ũgĩtũrakaria nĩ tondũ wa mehia marĩa wonaga magĩkwo bũrũri ũyũ Ngai. No nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai ndũtũng'aũranagia nĩ tondũ nĩ ũtwendete na wĩ ithe witũ Ngai. Ona andũ aku Mwathani kũrĩa marĩ mabũrũri matiganĩte, Mwathani nĩ tũramahoera wega waku Ngai, ona ũthiĩ Mwathani ũgĩtwaranaga hamwe nao nĩ tondũ we nĩwe ithe witũ. Thiĩ na mbere na gũtwarĩria ona gũtwĩkĩra hinya o mũthenya o mũthenya. O harĩa mũndũ arĩ Mwathani, ũrocemania nake Mwathani na ũtuĩke Mwathani wa ona wa kũmũrathima. Na reke mangĩona wega na ũtugi waku nĩgetha mahote gũkũraha, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa kũgocwo, ona ithuĩ twĩgwatĩre kĩrathimo. Na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo hona cokia ngatho. Amen. Tũkũina rwĩmbo rũrĩa rugaga Jesũ njikaria mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi, hena rũĩ rwa kũhonania rumaga Golgotha. Bwana asifiwe. Nĩ 124 ici ciatũmwo, Jesũ njikaria mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi. Rekei tũrũgame tũngĩhota kana mũndũ ũngĩhota. Jesũ njikaria mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi, he rũĩ rwa kũhonania rumaga Golgotha. Mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ, ndũre ngocaga Ngai wakwa nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Ndebebekaga mũtĩ-inĩ, wendo na tha ikanjoya, naguo ũtheri waguo mũingĩ ũkanjagararĩra. Mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ, ndũre ngocaga Ngai, nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Hau mũtĩ-inĩ nyonaga gatũrũme ka Ngai, ndeithia gũthiĩ hingo ciothe ndĩ kĩruru-inĩ kĩaguo. Mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ, ndũre ngocaga Ngai wakwa nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Ndietagĩrĩra mũtĩ-inĩ, ndĩna kĩrĩgĩrĩro, nĩngakinya mũrĩmo ũcio mũthaka wĩ igũrũ. Mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ, ndũre ngocaga Ngai wakwa, nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Mwathani arogocwo. Hau mũtĩ-inĩ nĩho tuonaga ũhurũko, na nĩho tuonaga ũhorio witũ, na nĩho ona ũhoro wa kuohorwo gwitũ wonekire. Koguo nĩkĩo tũgocagĩra Ngai hau mũtĩ-inĩ, na mũtĩ-inĩ ũcio nĩ mũtharaba-inĩ wa Jesu. Bwana asifiwe. Tũkuina rwĩmbo rũngĩ nyendete 399 nĩ ruga Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa ohetwo nĩ ũhoro wa ma, akĩmaririkania ũrĩa mendete na akĩmaririkania ũguo mendete na mendanage ta ũrĩa twarĩthĩtwo nĩ mwathani witũ Jesu. Ĩĩ, reke tũine nĩ 399. Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi. Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa oetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma, nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ndamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo mũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũmĩrĩra. Angĩ mahunjagia nĩ ũiru na ngarari, angĩ ngoro njega na arĩa angĩ wendani, angĩ meciragia nĩ mekũhinyĩrĩrio, ĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagio. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo mũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũmĩrĩra. Angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ uumithio na gũtũũra muoyo wakwa nĩ maciaro, ndirĩ ũndũ ingĩkiuga Mwathani arogocwo gũtũũra wega-inĩ wa Mwathani Jesũ. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ndamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo mũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũmĩrĩra. Ũhonokio wanyu nĩũmenywo nĩ andũ othe, ũtuĩke tata wao rĩrĩa thĩ ĩyo, muonie rũciaro rũrũ rwaku rũtũrĩku, rũtangĩcukĩka maũndũ-inĩ mothe. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo mũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũmĩrĩra. Hunjai ũhoro wa ma mũtarĩ na guoya, mũrĩ ngwatanĩro na mũkĩnyihagia, mũtũi kĩonereria kĩa Mwathani Jesũ, na mũrute mĩĩrĩ ĩtuĩke igongona. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ndamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo mũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũmĩrĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ tũgũikara thĩ nĩgetha tũcoke tũigue kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtũraga na hinya. Bwana asifiwe. Na hĩndĩ ĩrĩa tũgũthoma kana gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, reke tũkorwo tũkĩririkana atĩ he kiugo Mwathani aragĩria mũndũ hĩndĩ ĩyo arakwarĩria hau ũrĩ, na nĩkĩo gĩtagwo the rhema word. Kiugo kĩa hĩndĩ ĩyo atĩ no kĩngĩario rũciũ gĩtingĩkorwo na hinya ta hĩndĩ ĩyo arakwarĩria. Koguo reke tũhingũre matũ na tũhoe Ngai atũteithie nĩgetha tũmenye ũrĩa araiga na ũrĩa aratwĩra mahinda maya, nĩgetha twamenya twĩke ũrĩa aratwĩra twĩke. Mwathani arogocwo. Karibu sana pastor, nĩgetha ũke ũgane kiugo kĩa Ngai. Ĩĩ, thank you. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Mwathani arogocwo. Ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ gĩkeno kĩa Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũhota gũtũkinyĩria mahinda mangĩ na nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Hau rwĩmbo rwĩ namba 414 rugaga gatagatĩ-inĩ ka mũgũnda, gatagatĩ-inĩ ga theru hena mũgũnda. Nyende tũine rwĩmbo rũu itanahunjia. Gatagatĩ-inĩ ga theru he mũgũnda wahandirwo ngano, nake ũrĩa mũru oka ũtukũ akĩhanda thawani. Rĩrĩa arori a mũgũnda marokire makĩona nĩ meru, ona thawani ikamera makĩũrania othe. Ithe ti twahandia mbegũ mũgũnda ũyũ na wĩra ũgathira, rĩu thawani ici nacio nũ wahandire. Rĩrĩa Jesũ aiguire ũhoro Wa mbeũ icio akĩmacokeria, mũhandi wa mbeũ njũru etagwo mũcukani. Atharia na isinarogi Mũrĩa twĩre na mawĩra manyu, mũngĩaga kũgarũrũka mũgaikio mwaki-inĩ. Ĩ na inyuĩ mwogomagia ihoto Cia macira nĩ ũndũ wa maki, mũngĩaga kũgarũrũka mũgaikio mwaki-inĩ. Arurũkani na thũ cia Ũhoro wa ma na thũ cia wendani, mũngĩaga kũgarũrũka mũgaikio mwaki-inĩ. Ĩũrie na ngoro yaku Wĩtainwo atĩa na mũrũ wa Ngai, ũngĩaga kũgarũrũka nĩũgaikio mwaki-inĩ. Na inyuĩ ahunjia mathara Na nabii thuthi cia kanitha, mũngĩaga kũgarũrũka mũgaikio mwaki-inĩ. Amen. Ĩ maũndũ marĩa mekuo ma kũhĩngĩcithania, andũ nĩ mamenye atĩ mwathani no aroka, na nginya atwaigua ona hunjia mathara na thuthi cia kanitha maga kũgarũrũka nĩ magaikio mwaki-inĩ. Na hau hagacoka nĩ ta ũrĩa ndanoiga maita maingĩ, andũ maragia makoiga ĩhĩ, mũndũ angĩkorwo nĩ ahonokire rĩmwe rĩa kũigana, gũtirĩ ũhoro wa gũthiĩ mwaki-inĩ. Angĩkorwo ndũgũtũria kĩrĩa waiguire hĩndĩ wambĩrĩria, mwathani acoka no nginya gũtingĩkora we wĩkage ũrĩa ũkwenda na arĩa angĩ mahonoke marũmĩrĩre mwathani, na ũcoke ũgathiĩ matu-inĩ marĩa tũrathiĩ. No nginya tũmenye Ngai ndagarũrũkaga. Amen. Nĩ ndakenire nĩ ũndũ wanyu kũhoera ona kũndeithĩrĩria ona gũthiĩ California na gũcoka. Ũndũ ũcio ndiagĩte kuona kuga nĩ Ngai wĩkĩte ũndũ ũcio. Maũndũ marĩa Ngai anjĩkĩire nĩ manene na nĩ makũgocerwo Ngai nĩ ũndũ ona kũndwara na kũnginyia na kũnjokia na kwĩyonera maũndũ marĩa mothe ndeyoneire no kĩama kĩa Ngai. Mwathani akumio. Ndĩrenda tũthome kiugo kĩa Ngai. Ithaa rĩtũ tũtikoragwo na mathaa maingĩ, koguo reke tũthome kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania. Ahibirania 6, na tũgũthoma kuma kamwari ga 16 nginya ga 19. Tondũ rĩrĩ, andũ mehĩtaga makĩgwetaga ũrĩa mũnene kũrĩ o, no hĩndĩ ĩrĩa megũkararania rĩ, mwĩhĩtwa wa gwĩkĩra ũhoro hinya nĩguo ũninaga ngarari o kũnina. Ũguo no ta kuga Ngai ekire, ũguo no taguo Ngai ekire rĩrĩa endete kuonania o makĩria kũrĩ andũ arĩa matuĩtwo a gũkaguũrĩrio maũndũ marĩa eranĩire rĩ, atĩ ũrĩa acirire gwĩka ndũngĩgarũrĩka, agĩtonyia ũhoro-inĩ ũcio wa kwĩhĩta mwĩhĩtwa. Nĩguo atĩ tondũ wa mũndũ wa maũndũ merĩ matangĩgarũrũka, o marĩa gũtangĩhoteka Ngai ahenanie namo, ithuĩ arĩa tũtũũrĩte ithuĩ arĩa tũũrĩire handũ ha kwĩhitha tũmagĩrĩrio mũno nĩguo twĩgwatĩre kĩĩrĩgĩrĩro o kĩrĩa tũigĩirwo mbere itũ. 19. Na kĩĩrĩgĩrĩro kĩu-rĩ, twĩ nakĩo ta arĩ nanga ya roho, nakĩo nĩ gĩa kwĩhokeka na nĩ kĩrũmu, na nĩ gĩtonyete o kũrĩa thĩinĩ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya gĩtama kĩrĩa kĩnene. Ya gĩtama kĩrĩa kĩnene. Ndeto iria ndĩraria mũthenya wa ũmũthĩ, tũraria ũhoro wa ciĩranĩro cia Ngai, nĩcio itũmaga tũkorwo tũhana ta twĩna nanga thĩinĩ wa Kristo. Nanga rĩ, nĩ nyamũ ĩikagio rũĩ-inĩ mahinda marĩa meri ĩrabatara kũrũgamio Nĩgetha ndĩkae kũinaina na ndĩgathiĩ kũrĩa ĩtagwo nĩ gũthiĩ. Na ngeo rĩrĩa yagũithio, meri ĩyo ona kũngĩkorwo kũrĩ na rũhuho, ona kũngĩkorwo kwĩna kĩhuhũkanio, ona kũngĩkorwo nĩ kũrĩ na maũndũ maraguoyohania marĩa maratindĩkwo maĩ, makũmbĩ ma maĩ, meri ĩyo ndĩrĩ kũndũ ĩngĩthiĩ. Rĩu na ithuĩ, mahinda marĩa twĩ thĩ ĩno ĩhana ta iria, Mwathani nĩ arenda tũgĩe na nanga ĩyo. Nanga ĩyo ya gũtũnyita, atĩ ithuĩ tũnyitĩrĩirwo nĩ angĩ ona kũngĩhurutanio, tũtirĩmakaga kĩrĩa kĩrathiĩ kũrĩa tũikarĩte. Maũndũ no mathiĩ mahĩtanĩte kũrĩa gatagatĩ-inĩ gaitũ, kana kũrĩa tũikaraga, kana kũrĩa tũrutaga wĩra, no ithuĩ tũtigakinyĩrĩka nĩ tondũ twĩna nyamũ ĩyo ĩtagwo nanga. Na nanga ĩyo nĩ ĩnyitĩte ĩkarũmia, ĩkarũmia ngoro citũ, ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũngĩthuthĩka kana tũtuĩke a gũtorio. Naguo twathoma ũhoro wa ciĩranĩro cia Ngai, ciĩranĩro cia Ngai iria cionekaga ibuku-inĩ rĩrĩ, nĩ ciĩranĩro itangĩgarũrĩka nĩguo twaigua, Mwathani nĩ kwĩhĩta ehĩtĩte atĩ ciĩranĩro iria ciothe atwĩrĩire nĩ cia na nĩ itũmaga ciĩranĩro icio tũngĩmenya ũrĩa twĩrĩirwo na tũmenye ũrĩa wĩranagĩra nĩ mũthingu, no tũhote kwĩyũmĩrĩria na no tũhote kũrũgama na no tũhote kũhotana nĩ ũndũ kĩrĩa ngoma ahũthagĩra kaita maita maingĩ nĩ kwaga kũmenya gwitũ ona kũrigwo. Rĩrĩa ngoma oka agakwĩra atĩ ũguo Ngai aroigire no kũhoteke, onawe ko ũtarona, kaĩ onawe wĩ mũkĩgu atĩa? No tũngĩkorwo nĩ tũĩ Ngai witũ wega, no twĩre mũndũ no tuge atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtiũĩ ũrĩa kũrĩhanĩka, ona tũtiũĩ kũrĩkĩka ũguo gwĩkĩke atĩa, no ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ ũrĩa wĩranĩire aroiga ndangĩhenania. Mwathani arogocwo. Aroiga we ndangĩhenania na ũrĩa oigĩte nĩ gũkahana. Na kwoguo rĩ, kiugo gĩake gĩtingĩcenjia na gĩtingĩenyenyeka, ũguo nĩguo twaigua. Atwĩrĩire na mwĩhĩtwa. Na nĩkĩo atwĩrĩire mwĩhĩtwa atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania, atĩ ndikamũtiga ona atĩa. Mwathani arogocwo. Atĩ niĩ ndikamũtiga ndĩ Ngai wanyu. Na akoiga thĩinĩ wa Ahibirania 13 atĩ niĩ nĩ niĩ ira, ũmũthĩ na nginya tene na tene. Kwoguo rĩ, ũrĩa Ngai aroigaga ira rĩ, noguo aroiga ũmũthĩ. Na noguo agakorwo akiuga rũciũ, ndangĩgarũrĩka. Kwoguo kĩrĩro kĩrĩa, kĩranĩro kĩrĩa twĩnakĩo thĩinĩ wa Kristo nĩkĩo kĩrũgamĩtio wega na nga ya kiugo kĩa Ngai. Na nga ĩyo nĩ kiugo kĩa Ngai, na nĩkĩo kĩrũgamĩtie ngoro citũ atĩ tũtingĩhota ithuĩ kũinaina. Na nga ĩyo, na nga icio rĩ, kiugo kĩu kĩa Ngai rĩ, nĩ kĩrĩ na gĩtũmi kĩa wĩra ũrĩa ambĩrĩirie thĩinĩ witũ, na gĩtũmi kĩa mũndũ, kĩa o ũmwe witũ. Na kwoguo rĩ, tũtirĩ hĩndĩ tũngĩinainio ta makũmbĩ me maĩ-inĩ kana ta maĩ me rũtũ-inĩ, nĩ ũndũ ithuĩ nĩ tũhandĩtwo wega. Na rĩu nĩ tũramenya atĩ ona kũngĩkorwo kwĩna kĩhuhũkanio, kũngĩkorwo kwĩna maũndũ mataroka wega, atĩ ithuĩ nĩ tũkũrũgama wega rĩrĩa magerio moka mahana ta makũmbĩ ma maĩ, ithuĩ nĩ tũrĩrũgamaga wega. Naguo tũrĩrũgamaga wega nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ kũgĩa na ũmenyo wa gũkũrana atĩ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩwe mwene maũndũ mothe, nĩwe ũranjĩra atĩrĩrĩ ndĩmwĩtĩkie thĩinĩ wake. Na nĩguo ngwĩraga andũ a rũcinĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩa ngoma arenda, kĩrĩa Ngai arenda, arenda kũmenya kana no tũhote kũmwĩtĩkia atĩ we nĩoĩ na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Ngai ũyũ atoĩ na atamenyaga. Na ngugaga atĩrĩrĩ, ta rĩu no wone nyamũ ĩgĩũka, ke tuge nĩ guoka ta mũrũthi, nĩ wona mũrũthi ũgĩũka, na Ngai akwĩre atĩrĩrĩ, rũgama wĩhande ũnjũthĩrĩirie. Ũngĩkorwo ndũĩ ũrĩa Ngai ũyũ aragia, angĩkorwo ndũramenya ũrĩa Ngai ũyũ aragia, ũkwambĩrĩria kuona mũrũthi ũgĩũka. We kĩrĩa ũrĩkorwo ũkĩona no mũrũthi ũroka. Na mũrũthi ũcio gũka kwaguo rĩ, gũgũtũma wage kũririkana ũrĩa Ngai ũyũ nũ, na ũrĩa Ngai ũyũ endaga, wambĩrĩrie kũũrĩra mũrũthi. No Ngai arenda kũmenya atĩrĩrĩ, no ũnjĩtĩkie. Ona hĩndĩ ĩrĩa ũrona mũrũthi ta ũroka hakuhĩ mũno nawe rĩ, ona hĩndĩ ĩyo ũrona mũrũthi ta ũngĩũka gũkũrĩa rĩ, still no ũhote kũnjĩtĩkia. Na ngeno rĩ, ndĩikagio handũ he mũthanga ũrĩa ũtarĩ mũrũmu wega. Tondũ ũngĩmĩikia meri no ĩgũthiĩ na mbere gũthiĩ. Na kwoguo rĩ, no mũhaka ũikio harĩa harĩa mũndũ aramenya atĩ nĩ ũkũrũma tĩri-inĩ. Na rĩu aka ĩno rĩ, ithuĩ na ithuĩ ithuĩ itũ rĩ, ona tiyo ĩikagio mũthanga-inĩ ũrĩa ũngĩkorwo nĩ wa kũhenia, na ũcoke ũkore hatiuma harũmu wega. Ithuĩ itũ ĩnyitĩtio gĩtina-inĩ kĩa kiugo kĩa Ngai, na nĩkĩo tũguo atĩ harĩa hatheru heka thĩinĩ wa harĩa hatonekaga mathabahu-inĩ nĩho nĩho ithuĩ ankeo kana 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 nangeo itũ ĩkoragwo ĩrũgamĩtio. Kwoguo rĩ, ĩkoragwo ĩrĩ kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko witũ, na nĩkĩo tũtangĩhota gwĩtigĩra. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ mwĩhoko witũ ithuĩ rĩ, thĩinĩ wa Ngai rĩ, ũhithĩtwo harĩ Ngai, na thĩinĩ wa kũhithwo kũrĩa ũhithĩtwo rĩ, nĩ handũ hana ta hena gĩtama. Koguo andũ a mũhuro wa riũa matingĩona. Na koguo ithuĩ no mũhaka tũkorwo twĩna maitho mangĩ marĩa marona mbere ya gĩtama. Mwathani arogocwo. Tũkona mbere ya gĩtama, tũkamenya nĩ kũhithwo tũhithĩtwo hau. Koguo ona ngoma angĩũka gũtũcaria rĩ, ndangĩtũkinyĩra nĩ ũndũ tũrĩ ahithe. Na rĩmwe andũ ona nĩ marĩrigagwo atĩ haiya, kana matenyenyekaga. Kaĩ ũyũ wĩtĩkio ũrĩa enaguo, nĩkĩ atenyenyekaga? Karĩ kĩ enakĩo gĩkĩ gĩtũmaga atũre ehandĩte? Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa nĩ mwĩhoko, mwĩhoko wa kawaida, na nĩguo ngũiguaga kwaca ta Gĩkũyũ ithuĩ tũrĩ aigi ũguo mũno. Hĩ, ngwĩhoka nĩ gũgakorwo gwĩ kwega. Hĩ, tũkwĩhoka mbura nĩ ĩkura. Tũkwĩhoka, kwoguo rĩ, ũrehoka nĩ kwĩhoka tondũ maũndũ no mbura ĩngĩaga kura rĩ, mwĩhoko waku ũgathirĩra hau. Ha? No ithuĩ mwĩhoko witũ ũrĩ thĩinĩ wa Ngai. Ngai ũrĩa ũngĩrehe maĩ kana nĩ gũkurĩte kana gũtikurĩte arehe maĩ. Mwathani arogocwo. Ithe tũtirona Ngai wa Elija. Ngai wa Elija rĩrĩa augire atĩ Ngai nĩ egũka gũcina igongona rĩ, ndathire gũcaria mwaki nĩgetha oke akie. Mwathani arogocwo. Mwaki ũrĩa ona ona aitĩrĩirie, emerĩte maitĩrĩrie nginya nginya ngũ na magongo na kĩgongona maĩ, na maĩ maitĩrĩirio nginya makaiyũra mũtaro. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, mwaki rĩrĩa wokire, wokire ũgĩcina nginya ũgĩcũna maĩ mau mothe hakĩũma. Ha, ũcio nĩ Ngai. Twamenya Ngai ũyũ nĩ Ngai ũngĩka maũndũ ta macio rĩ, nĩkĩo tũtangĩenyenyeka. Nĩkĩo na korwo ngoma aria ũhoro wa maũndũ mangĩ, ithuĩ tũtingĩenyenyeka. Na kwoguo mwĩhoko witũ ndũrĩ maũndũ-inĩ marĩa mathiraga kana maũndũ-inĩ marĩa matarĩ kĩene. Ithuĩ tũhithĩtwo ũma-inĩ wa kiugo kĩa Ngai. Na rĩu naguo rĩ, ũrĩa Ngai eranĩire, twamenya Ngai ũyũ atĩ we nĩ mũhingia wa ciĩranĩro. Ngai mũhingia wa ciĩranĩro. Na, na, na tũkũmenya nakĩ nĩ mũhingia wa ciĩranĩro tondũ nĩ twanathoma tũkaigua ũrĩa anahingĩria andũ angĩ. Tũkona andũ a tene arĩa matũraga kĩgongo marĩ ehokeku, arũme na atumia matũraga metigĩrĩte Ngai, na Ngai akorwo nĩ amerĩire ũndũ, agoka na akahingia ũndũ ũcio. Gũtikũmakania gũikara ihinda rĩigana atĩa, no akorwo nĩ eranĩire nĩ ekũhingia. Na ũhoro wa witũ ithuĩ wakĩtwo kana ũhithĩtwo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Na koguo tondũ nĩ ũhithĩtwo thĩinĩ wa Kristo Jesu rĩ, Jesu aikarĩire gĩtĩ-inĩ, e harĩa gĩtĩ-inĩ kĩa guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ithe rĩ, nĩwe ũtũnyitĩrĩire, nĩwe ũkoretwo arĩ na ngeo. Koguo tũtingĩenyenyeka, nĩ tũkũrũgama nginya ndagĩka ya mũthia. Maũndũ marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa Bibilia mandĩkĩtwo ma gũtuonia ũrĩa andũ marũgamire mbere, na nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, andũ acio angĩkorwo nĩ mahotanire ithuĩ nĩ tũkũhotana. Na ũrĩa nake wekire ũru, maandĩko maya mandĩkagwo nĩgetha tũthomage, nĩgetha tũiguage, nĩgetha arĩa mekire ũru rĩ, tũtigeke tao, tũtikaninwo tao. Arĩa nao mahotanire rĩ, tũkamenya atĩrĩ, Ngai ũcio wamahotanĩire ona ithuĩ nĩ egũtũhotanĩra. Nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ atĩ Elija arĩ o mũndũ ta ithuĩ, na nĩ ahoire Ngai riũa rĩkĩara mĩaka ĩtatũ na nuthu, agĩcoka akĩhoya Ngai na mbura ĩkiura, na arĩ o mũndũ ta ithuĩ. Koguo Ngai endaga twĩrute na andũ ta acio, angĩkorwo nĩ matoririo na ithuĩ no tũtorie. Na nginya mũndũ mũndũ ũngĩ ngwĩciragia ũhoro wake nĩ Iburahĩmu. Iburahĩmu rĩ, Nĩwe mũndũ ũrĩa warĩ igũrũ mũno na wĩtĩkio nginya agĩtwo ithe wa wĩtĩkio. Na Iburahĩmu mahinda marĩa erĩirwo nĩ Ngai kĩĩranĩro, ĩ nĩũĩ Ngai ona amwĩrĩire nĩ aninire mĩaka 25 etereire kĩĩranĩro. Na ithuĩ nĩ tũnogaga atĩ ndahoire mwaka ũrathirire ngĩhoya na Ngai ndokire, ndĩrahoya mwaka ũyũ ningĩ na Ngai ndo rĩu ningĩ ũyũ nĩ mwaka ũngĩ twambĩrĩria na nginya marĩa ndahoire mĩaka 3 mĩthiru ndĩrĩ yahingĩka. Mũthuri ũyũ etereire ciĩranĩro mĩaka 25, na ũndũ ũcio ndwatũmire ainaine. Iburahĩmu ndeto ciake iratuonia atĩrĩrĩ, wĩhokeku wa Ngai na Ngai witũ ndangĩbĩrwo kana ndangĩremwo nĩ gwĩka maũndũ marĩa eranĩire. Ũndũ ũyũ ũgatwĩkĩra hinya na nĩgetha ona ithuĩ rĩ tũkĩmenya atĩ tũkekĩrwo hinya atĩrĩrĩ, atĩ tũikare tũrũgamĩte thĩinĩ wa Kristo, tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ atĩ ũcio nĩwe nanga ĩrĩa ĩtangĩenyenyeka, na nĩyo nanga ĩrĩa ĩnyitĩrĩire ngoro citũ. Rĩrĩa tweciria ũhoro wa Iburahĩmu ithe wa wĩtĩkio, nĩ tũkuona ũrĩa Iburahĩmu eneanĩte kwĩ Ngai na ngoro yake yothe, na meciria make mothe, na hinya wake wothe, na kĩrĩa gĩothe oĩ. Na Iburahĩmu rĩ, nginya nĩ gweterera nĩ etereire Ngai, nĩ gwĩtĩkia etereire, netagĩrĩra Ngai tondũ nĩ amũmenyete wega na akamwĩtĩkia. Na Ngai kĩndũ kĩrĩa Iburahĩmu amenyete, Ngai oiga ageka, agacoka akamweterera. Mwathani arogocwo. Mahinda maingĩ ithuĩ tũngĩrwo Ngai nĩ auga, nĩ tondũ twende kwamba gũthuthuria. Na tondũ ta haha rĩ, Iburahĩmu thĩinĩ wa maandĩko rĩ, thĩinĩ wa maandĩko wa ciĩtagwo atĩa, Genesis 15 rĩ, Iburahĩmu rĩ, onirio na kĩoneki na akĩrwo maũndũ marĩa egwĩka, na kwarĩ ũtukũ tondũ erirwo ime nja, akĩonio njata cia matu-inĩ, akĩrwo atĩ nĩ akaingĩha ta njata icio. Nake Ngai akĩmwĩra thĩinĩ wa akamũhari ga kenda atĩrĩrĩ, amwĩrire akamũrutĩre igongona, na igongona rĩrĩ ti nyamũ ĩmwe erirwo, erirwo akarute, na anga nĩ ngũthoma tondũ rĩu ndathiĩ kuga na Gĩkũyũ hau nĩ ngũhĩtia, ndimenya kuga na Gĩkũyũ. Thĩinĩ wa kĩambĩrĩria, kĩambĩrĩria mũrango wa 15, kwambĩrĩria hau ĩmwe ĩroiga atĩrĩ, na rĩrĩ maũndũ macio mathira, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Iburahĩmu, Aburamu, na njĩra ya kĩoneki, akĩrwo atĩrĩ, Aburamu, ndũkanetigĩre, niĩ nĩ niĩ ngo yaku, nĩguo ũtungati ũrĩa ũkũheo nĩ mũnene, nĩ mũnene mũno, naguo ũtungati ũrĩa ũkũheo nĩ mũnene. Nake Aburamu akĩũria akĩũria atĩrĩ, Mwathani Jehova, ũkahe kĩ hihi, ũkahe kĩ hihi, kuona atĩ ngũtũũra itarĩ mwana, na atĩ mũndũ ũrĩa ũgatuĩka mũgai wa mũciĩ wakwa nĩ Mũdameski ũyũ wĩtagwo Eliaza. Nake Iburahĩmu agĩcokia akiuga atĩrĩ, ndũgũkĩona nĩ njagĩte mbeũ, na rĩrĩ, mũndũ ũcio ũciarĩirwo gwakwa-rĩ, nĩwe ũgatuĩka wa kũgaya. Na rĩrĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkĩmũkinyĩrĩra akĩĩrwo atĩrĩ, mũndũ ũcio tiwe ũgagũtuĩka mũkũgai, no rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkoima mũthirimo waku we mwene nĩwe ũgatuĩka mũkũgai. Agĩcoka akĩmumia nja, akiuga atĩrĩ, rĩu ta tira maitho mbere ũbare igũrũ, ũtare njata, okorwo wakĩhota gũcitara. Ningĩ akĩmwĩra atĩrĩ, ũguo noguo mbeũ yaku ĩkaigana. Nake akĩĩhoka Jehova, naguo ũndũ ũcio Jehova akĩmũtuĩra ta ũrĩ ũthingu enaguo. Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Uru kwa Akalidei, nĩgetha ngũhe bũrũri ũyũ ũtuĩke igai rĩaku. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani Jehova, ngũmenyithio nĩkĩ atĩ nĩũgatuĩka igai rĩakwa? Nake akĩmwĩra atĩrĩ, ta njoera mori, ĩyo no ndĩrenda tũigue, njoera mori ya mĩaka 3, na harika ya mĩaka 3, na ndũrũme ya mĩaka 3, na ndirahũgĩ, na kĩana kĩa ndutura. Nake agĩkĩmuoera icio ciothe, agĩciatũranga na gatagatĩ njatũ igĩrĩ igĩrĩ, nacio njatũ icio agĩciara mĩhari, akĩringania o rwatũ na rũrĩa rũngĩ. No rĩrĩ, nyamũ icio cia njoya ndaigana gũciatũranga, nacio nderi igĩitĩka gũcũkĩra nyamũ icio thĩnje. Nake Abramu agĩciũmbũra, na rĩrĩ, rĩrĩa riũa rĩatuire gũthũa, Abramu akĩgwatwo nĩ toro mũnene, na atĩrĩrĩ, agĩtebeba nĩ ũndũ wa gũtumanĩrwo nĩ nduma nene. Nake Jehova akĩra Abramu atĩrĩ, menya nama oma atĩ mbeũ yaku nĩĩgatuĩka ageni. Icio ciothe ticio ngwendaga tũthome, ngwendaga tuge atĩ, ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, nyamũ icio ciothe erirwo agĩre rĩ, ona no ũkĩyũrie atĩ Ngai akĩmwĩra mũthuri ũyũ arute indo icio ciothe karĩ atĩa o rĩmwe, ti mĩthenya mĩingĩ, oke aciare raini, na twerwo akĩruta wĩra wa gũciatũranga o njatũ igĩrĩ agaciga hamwe. Na rĩu ũndũ ũrĩa mũnene nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ mwathani ũyũ wamwĩra rĩ, amwarĩria ũtukũ, koguo kwaroka gũkĩa Iburahĩmu agĩka maũndũ marĩa erirwo nĩ Ngai. No Ngai ndaigana gũka, Ngai aikarire twaigua atĩ nginya rĩrĩa riũa rĩatuire gũthũa, koguo nĩ kuma rũcinĩ nginya hwainĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mothe tũreka thĩinĩ wa Ngai rĩ, tũtirĩ hĩndĩ tũgũikara hau twetereire, no tũgũkorwo tũgĩka maũndũ. Mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu thutha wa kũruta gũthĩnja nyamũ icio na agĩathĩkĩra watho wa Ngai, na nĩ Ngai ũmwĩrire, acokire agĩikara hau akĩrira rwĩgĩ, akĩrira magogo, akĩrira nyamũ iria ciothe cingĩokire kwenda gũthũkia igongona, agĩcirira nginya hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire hwainĩ, riũa rĩgĩthiĩ gũthũa, hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai okire. Na rĩu ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ mahinda marĩa twerirwo ũndũ nĩ Ngai rĩ, mahinda marĩa Ngai atwatha rĩ, ona twathĩka rĩ, ti kuga Ngai nĩ egũka o ndagĩka ĩyo. No nginya tũkorwo na wĩra wa kũruta, na wĩra tũgũkorwo tũkĩruta rĩ, nĩ kũhota, nĩ kũ make sure atĩ magogo matigũka gũthũkia igongona. Nyamũ igwĩtwo mahũngũ na marwĩgĩ na magogo, iria ciothe iroka kwenda kũrĩa gĩathĩ itigũka. Na kĩũria kĩnene kiuma atĩrĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tũĩ nĩ tũkũranaga nyamũ icio cikwenda gũka gũthũkia kĩgongona nĩ irĩkũ? Nĩ tũkũranaga, na tũgĩkorwo nĩ tũkũranaga rĩ, nĩ tũĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha tũrire itikae gũka gũthũkia kĩgongona. No nginya tũmenye, naguo nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mothe marĩgũkoraga rĩ, rĩngĩ na rĩngĩ rĩ, nĩ maũndũ matangĩmenyeka na mwĩrĩ na thakame, no nginya ũmamenye thĩinĩ wa roho. Naguo mwathani ekũndirikanagia atĩrĩrĩ, atĩ kĩndũ gĩothe gĩtarĩ kĩa wĩtĩkio nĩ gĩa gũka gũthũkia igongona. Rĩrĩa igongona rĩu wĩrutĩire na ũkarĩruta na kwĩhinyĩrĩria kũnene, nĩ rĩgũthũkio nĩ ũndũ wothe ũtarĩ wa wĩtĩkio. Ũndũ wothe ũtarĩ wa kũgocithia Ngai nĩ kĩndũ kĩngĩ gĩa gũka kũrĩa igongona. Na kĩndũ gĩothe kĩrekwo hena kũgucania kwa meciria, ndũreka ũreka tarĩ Ngai gũgũtindĩkĩria agũtindĩkĩria, naguo ũcio nĩ ũndũ ũngĩ wa kũrĩa igongona. Na kana ũndũ ũrĩa mũndũ ekaga nĩ ũndũ wa kwĩyenda, kana ũkĩenda umithio we mwenyewe, ũcio naguo nĩ ũndũ ũngĩ wa gũka kũrĩa igongona. Na kĩrĩa maũndũ macio mekaga nĩ gũtũgucia matũgucagia kuma kũrĩ Ngai-inĩ, Matũgucia kuma kwĩ Ngai-inĩ rĩ, tũgatuĩka andũ maragucĩrĩrio. Ũgĩcoka kũrora, tondũ magogo macio ngwĩraga andũ atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twakũraga rĩ, ũngĩerirwo kũngĩathĩnjirwo rĩ, twaheagwo nyama tũkoima nja. Ũkanyita nyama ũguo mũrarĩa mwĩ ciana nyingĩ haha, kwaca kwaca, akorwo nĩ kwanyu ũrenda kwĩyonania kwanyu nĩ gũthĩnjirwo na mwĩna nyama. Rwĩgĩ rũgoka rumĩte o kũrĩa rumĩte na ndwamenyaga rũgĩũka, rũgoka rũhurĩtie nyama ĩyo, na maita maingĩ rwahuragia na rũgagũtema, rũgagũtema ciara, ũgakĩũrwo atĩ ũgũthiaga nja gwĩka atĩa. Koguo rwĩgĩ rũrũ rĩ, rũrenda gũka o ndagĩka ĩrĩa we ũtoĩ. Namo maũndũ maya ndagweta hau mageragia gũka kũiya maiyo ngoro citũ, na nĩgetha kairia tũrĩcirie tũmenye nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere rĩ, tũirwo maiyo na igongona rĩoka na rĩathũkio, igongona rĩoka na rĩathũkio. Koguo rĩ, no nginya twĩmenyerere, na tondũ o mũndũ kana nyamũ icio cia gũka kũrĩa igongona ta mabaucha macio rĩ, nĩ ya mbere ĩrĩa njũru mũno nĩ ũndũire witũ. Ithuĩ ũndũire witũ tũmbĩtwo tũtarĩ andũ a gwĩtĩkia Ngai, tũmbĩtwo tũtarĩ andũ mangĩigua ũrĩa Ngai oigaga. Koguo rĩ, ũkaigua na mũndũ oiga atĩ niĩ ndingĩtĩkia itonete, ngetĩkia ndona. Wanaigua andũ magĩkwĩra ũguo, ũrera mũrakwa, niĩ no nyonire ngĩtĩkia. Na rĩu rĩrĩa wauga ũguo rĩ, bũrĩ kĩndũ wonete kĩu, ũcio ti wĩtĩkio. Mwathani arenda wĩtĩkie to ũtonete, wĩtĩkie atĩ ũrĩa oigĩte ũguo nĩ egwĩka. Na nĩguo kuona thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 15 na mwari wa 33 nginya 34, Jesu, mahinda marĩa Jesu athire werũ-inĩ kwarĩria andũ na magĩikara marĩ ahũtu, erire arutwo atĩrĩrĩ, mere mahei gĩa kũrĩa. No arutwo makiuga, haiya, gũkũ nĩ werũ-inĩ, andũ aya ũrona mahana mũthanga rĩ, ona tũngĩkĩmahe kĩo nĩkũ tũngĩmarutĩra irio cia kũmaigana? Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, matiamenyete ũrĩa wamera mahei gĩa kũrĩa nũ, matiamũmenyete wega. Ithuĩ na ithuĩ nĩ tũmenyaga Ngai kana Mwathani angiuga ũndũ, nĩ tũkoragwo tuge atĩ ũcio nĩ wagĩa na hinya hau. Ona harĩa mũkĩragwo na nĩwamenya meciria maku ngoma ĩgũkwĩra atĩ onawe wetuĩkire kĩrimũ, wĩtĩkagia nginya maũndũ ta macio, kwatana ũcio ndũngĩhoteka. Ona harĩa mwana tũhenia ahonoki, ũcio ndũngĩhoteka. Rĩu nao aya rĩ, maroraga makona multitude ya andũ, matiraririkana nũ ũyũ woiga mere marĩe, mere maikare, mahei gĩa kũrĩa, na Jesu akĩheana gĩa kũrĩa. Nĩ mũkũririkana ũhoro wa kwaga gwĩtĩkia Ngai na kwaga kũmenya Ngai nĩ mũtino mũnene mũno. Mũndũ ũrĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Thamaki wakorirwo aikarĩte kĩhingo-inĩ rĩ, mahinda marĩa okire akĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ hebe ĩmwe ya mũtu nĩ ĩriumanga cekeri ĩmwe, erirwo nĩ cekeri ĩmwe, nĩ cekeri ĩmwe rĩ, augire ona igũrũ rĩngĩhingũka ũndũ ũcio ndũngĩhoteka. Mamenya ng'aragu ĩrĩa makoretwo nayo, mamenya ũrĩa kũhana, mũtu ndũrĩ hĩndĩ ũngiuma cekeri ĩmwe. No nayo ndungata ya Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, kuona nĩ ũrĩona na maitho maku, no ndũkarĩa. Noguo nĩguo Ngai angĩtwĩra rĩmwe ũrĩa ngwĩka, tondũ nĩ waga kũnjĩtĩkia, kuona nĩ ũrĩona na maitho maku, no ndũrĩkorwo itari-inĩ rĩa kũrathimwo. Ngai witũ arotũteithia. Na nĩ kĩrĩa Ngai angĩtũteithia nakĩo nĩ gũikara twĩiguĩte, nĩ gũikara tũkĩroraga kiugo kĩa Ngai, nĩ gũikara tũkĩraga Mwathani Ngai, nĩ ngwenda ũthuthurie ngoro yakwa, angĩkorwo nĩ harĩ kaũndũ ona kamwe ũrona gatarĩ kega, Mwathani hitha ngoro yakwa, ndagũthaitha nyũmbĩra ngoro ĩtarĩ na gĩko. Tuge ta Dani, ta mũndũ gwĩtwo Daudi, atĩ Mwathani nyũmbĩra ngoro ĩtarĩ na gĩko, nĩ ũndũ niĩ ta mũndũ na mwĩrĩ na thakame rĩ, no nemwo nĩ gwĩtĩkia, no nemwo nĩ kũmenya ũrĩa ndĩreka. No Ngai ũyũ nĩ onaga hitho, akona kũrĩa kũhitharu mũno, na kĩrĩa kũreka rĩ, nĩ gwĩtuĩria o hwaĩ-inĩ, nĩ gwĩtuĩria o mũthenya, o thaa ĩrĩa yothe wĩiguĩte, ũkeyũria atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ kaũndũ ona kamwe njĩkĩte kangĩtũma roho wa Ngai eharĩrĩre na niĩ, kũngĩtũma roho wa Ngai age kũnjarĩria, kũngĩtũma roho wa Ngai aremwo nĩ kũnjonia kana kũhutia harĩa mehia makwa marĩ, na nĩgetha ahote kũmahera? Akorwo nĩ njĩrĩtwo here rĩ, Nĩ heraga kana njugaga nĩ ngahera rũciũ, kana ũcio werwo nĩ nĩ Ngai ũheane kĩndũ nĩ ngaheana mũthenya ũngĩ. You know, he mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, Walmart ũrĩa wonaga magĩkũria kana nduka ciothe rĩu nĩ maroria andũ, nĩ ũkwenda akorwo nĩ tũbeca tũnini twatigara igũrũ change rĩ, magakũria atĩrĩrĩ, nĩ ũkwenda kũheana ũ round up figure ĩyo, akorwo yuma ndora ĩmwe na mang'otore 70 rĩ, ũkerwo kana nĩ ũkũheana icio ci igũrũ ũkĩrĩhe ndora 2. Na ndĩrera mũndũ ũcio atĩrĩrĩ, onao nĩ mangohetie nĩ gũtindaga makĩnjĩra ndĩmahe o hĩndĩ o hĩndĩ o hĩndĩ onaniĩ rĩu. Nake aranjokeria anjĩra atĩrĩrĩ, na towe wiki ũheanaga, kũrĩ na andũ angĩ maheanaga, no sawa, ona ũngĩaga kũheana kũrĩ na andũ angĩ maheanaga. Kiugo kĩu ndĩrathiĩ ngĩciragia, oh, koguo na mũndũ ũrĩa ũngĩaga kũheana nyũmba ya Ngai rĩ, atuaga kwĩna andũ angĩ mekũheana. No ũhonokio ũyũ nĩ waku, nĩwe we, nĩwe wĩtĩtwo, nĩwe ũkagaya muoyo, nĩwe ũkorwo nĩ muoyo. Ũndũ ũyũ tũtige kũwoya kĩngurubu, tuoe mũndũ o mũndũ na mũtũrĩ na meciria make, I mean, na ta individual, we mũndũ, na nĩgetha niĩ na niĩ ndoka kũrĩ we rĩ, niĩ na niĩ nĩ ndĩiguĩte. Twakorwo twĩiguĩte rĩ, twacemania Ngai ageka maũndũ manene. Mwathani Ngai witũ arotũteithia atĩ nĩ tũgũcaria Ngai, nĩ tũgũcaria wega wa Ngai, nĩ tũgwĩciria ũrĩa Ngai aratwarĩria, na nĩ tũkũmenya Ngai ũrĩa aragia, na nĩgetha rĩrĩa Ngai aria tũkamenya nĩwe ũroiga. Noguo aroiga tũgakorwo tũrĩ andũ matangĩtĩkĩra kwaga kũigua uge wa Ngai araheana. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakũrathima na twakũnenehia na twaiga nĩ wega. Nĩ wega Mwathi Jesu nĩ ũndũ wa hau ũtũkinyĩtie, nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe kiugo gĩaku atĩ tũgwĩtĩkie Mwathani, na twagwĩtĩkia tũcoke tũmenye ũrĩa waragia, na twamenya ũrĩa waragia tũgĩe na gũgwathĩkĩra Mwathani, na tũgĩe na gwĩtuĩria ngoro-inĩ citũ Baba, na nĩgetha tũtikanae kũhĩtithio njĩra ya muoyo Mwathani. Twacokia ngatho na nĩ twakũrathima, nĩ twaiga nĩ wega we mwĩhokeku, we wa gũtĩo na wa gũtũra tene na tene. Twacokia ngatho na twakũrathima, na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Mwathani arogocwo. Amen.